Thutha wa arĩmi a makorobia gũkaya nĩ gũtigwo njandereti-inĩ ya gũcokia riri wa honge itiganĩte cia ũrĩmi, mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte atĩ thabarĩ ya kũrũmbũiya ũrĩmi ũyũ ĩkambĩrĩria kiumia gĩkĩ. Siku ya Jumanne saa 8 nimeita pia officials ya avocado wakuje tuketi chini wanieleze hapa nipange. Nimewaita na waziri Linturi tupange maneno ya makorobia avocado. Ndio pia turekebishe. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa ACK St Francis Ciamada mwena wa Runyenjes kaunti-inĩ ya Embu, Rigathi augĩte atĩ barothi arĩa maramũrirwo na arĩa angĩ merĩga kwamũrwo iturwa-inĩ cia kũrũgamĩrĩra thirikari mabũrũri-inĩ ma nanja mathĩtwo matongorie mĩhang'o ya kwendia indo iria cirĩmagwo gũkũ bũrũri-inĩ. Tumechukua mtoto wenu General Jiro, tumechukua mwingine naitwa Mwangi, wote wawili, mmoja aende Iran, mwingine aende Pakistan, na kazi yao nimwambia hao jana tukiwa na rais. Hao sasa wametoka kwa jeshi, waende huko watafute soko ya chai and moso orthodox tea. Ndio hii majani chai yetu yote tupeleke huko tupate pesa, na huko soko ni kubwa. Na rĩrĩ arĩmi a kahũa makoretwo makiuga atĩ mogarũrũku marĩa merĩirwo atĩ nĩ megũteithĩrĩria kũrehe umithio wĩna kĩene ũrĩmi-inĩ ũyũ nĩ maregucia, Rigathi amorĩtie makorwo na wetereri na kĩĩranĩro gĩa atĩ thirikari nĩ ĩkũhanyũkia ũrekereria wa kĩgĩna kĩa mbũni kĩrĩa gĩathukĩirwo ciringi bilioni 4. The war on alcohol tunaendelea, tumeshikana na county commissioner all the way to the assistant chief. Last week receive list ya 500 bars and clubs. Na hizo tumesema tunazifunga zote as we renew licenses which are due this month, atuta renew licenses za all those clubs. Hii maneno ya pombe haramu, hii pombe yenye inaua vijana wetu, wamama wetu, wazee wetu, yenye inaharibu boma, hiyo tutakushikilia, tutaendelea, and we know uta succeed because you are a brave man. Siku hizi watu akisikia unaenda mahali, wale wanakunywa pombe wanaja pombe siku hiyo, kwa sababu you have been very clear, you have been very hard and very intentional to ensure that this generation of ours, Your Excellency, wanapata matumaini na wawe watu wale watategemewa hapo mbeleni. Rigathi anyitĩrĩire atĩ mogarũrũku marĩa thirikari yeranĩire ũrĩmi-inĩ mahotometio nĩ wagi wa mbeca, na rĩrĩ thirikari ĩragathĩka mĩtaratara ya kwarahũra ũtonga wa bũrũri, mbeca cia gũtirĩrĩra ũrĩmi nĩ cikuonekana na mũrĩmi eherie ũkombo-inĩ wa thigino ĩtarĩ na umithio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.